Andũ arĩa maigĩtwo keheri-inĩ ceceni itiganĩte nĩguo kũmathũrima kana marĩ na mũrimũ wa COVID-19 nĩ amwe a arĩa makoretwo magĩikia mateta makĩona ta thirikari ĩmateanĩirie na kuongererwo ihinda kuo kũramongerera kĩgirĩko na makĩria. No gũtekũmakania maũndũ marĩa maragerera, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Kenyatta Evans Kamuri augĩte thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũgitĩra mamirioni ma Kenya, na rĩmwe maũndũ macio mahota kwaga kwamũkĩrwo nĩ andũ othe. Wangĩkorwo he mũndũ atuĩkire positive mũkawa-inĩ ũcio mwarĩ kana nyũmba ĩyo mwarĩ, automatically inyuothe mũgatuĩka mũgatuĩka contact. Rĩu ningĩ tũkamba kũmũhe thikũ ingĩ ningĩ tweterere nigetha ndũgakorwo mũthenya ũcio twagĩrĩirwo gũkũririci nĩguo mwaingĩranire na andũ arĩa angĩ ũgĩtuĩka ningĩ positive. Kũringana na ndagĩtarĩ Kamuri, harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, niho mabũrũri maingĩ marĩa matoretwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 matereire ikinya. Step gaka nĩko kamahĩngĩcire kabisa. Tondũ rĩrĩa magĩrĩirwo mũtikaume nyũmba rĩ, metuire matirĩ na kĩbuĩro. Na nĩkĩo andũ aya ũrona marathiĩ mbaa ũtukũ, andũ no marathiĩ kũrĩa mapatĩ, acio nĩ andũ arĩa matarĩ na mbuguĩro. Akenya makĩũrio matige kũhũthĩrĩria maũndũ marĩa marerwo meke nĩ thirikari, kuona gwĩkagwo gũgũtũma bũrũri wekore kĩũndũ-inĩ gĩgũtihagia ngoro cia aingĩ na gĩkuoya ihinda kũhonia. Kaĩ tũtangĩamba tweterere, tondũ o ũguo tũranyitana, o ũguo twaikara makundi, o ũguo noguo corona kana COVID ĩra-spread. Nĩkĩo tũrageria kwĩra andũ keep social distance, andũ nĩ meikari tondũ pata ici kũndũ irathiĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ akiuga he bata Kenya maiganĩre atĩ no nginyagia macenjie mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ nginyagia ĩrĩa mũndũ arona ũritũ wa gũtiganĩria nĩguo mbara ya mũrimũ ũyũ ĩgĩe na ũhotani. To nginya andũ mageithanie tondũ ona kĩgokora kĩu ũguo tũrageithania rĩ, gwenda wĩrore ũrĩa ngwĩka. Wona ona ndũĩ ũikarĩte thĩ twĩka he maũndũ mamwe twĩkaga tũtekũmenya, ta rĩu nona ũguo njikarĩte ngĩnyitaga moko ũguo. Wona ndathiĩ kũgeithia mũndũ na kĩgokora, githĩ ndikwĩnyitĩte haha, ndakũgeithia na kĩgokora hau rĩ, githĩ ndikwĩnyitĩte haha nawe ndũgũthiĩ tũvaira tũrũ gũtigĩte haha rĩ, githĩ ndũgũtũnogera mũndũ ũcio. Nake rĩrĩa arĩthiĩ kwĩnyita hau acoke nyite ũthiũ rĩ, githĩ nduona nĩ athiĩ. Andũ nĩ mageithanie na kũiganĩra. Mandagĩtarĩ arĩa maratungatĩra arwaru ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ amwe a arĩa marekora hatĩka-inĩ ya kũnyũrũrio na kũngĩ kũhũrwo nĩ andũ. Ndagĩtarĩ Kamuri akĩũria Kenya mahe ndagĩtarĩ aya gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ merutĩire ngoro na mwĩrĩ kũhũrana na thũ ĩno. Nĩ tũrameka a lot of counseling ĩkũmarĩria ona tarĩu kũu guothe kwĩna andũ kũu twĩkĩte quarantine na gũkũ nginya isolation kũrĩa tũrathondeka andũ aya rĩ, nĩ twĩkĩte counselors, kwĩ counselors mekuo maraendelea kwaria na andũ ĩkũma explainĩra nĩkĩ kĩratũma, tondũ rĩmwe ũngĩhota ku explainĩra andũ nĩmekũmenya nĩkĩ kĩratũma twage gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩmarekereria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Githingithia.